Thukuru-ini wa muthingi wa Gitugi gicigoini kia ubunge kia Mathioya ni kwa andu akuru kuma Gitugi na matura maria marigiceirie marokire gwikinyia kwamukira urigitani uyu utari marihi. And ithuĩ ta Agape Church for the Aged twakĩigua kiriro gia aciari aitu aya akuru ona aciari aitu aya kawaida ona brothers itu na sisters itu na ciana citu tukona ni wega haria twahota gukinyiriria ihutia ria wendo tukinyithie ihutia riu o ta uria tungihota. Urigitani uyu ni uteithio kuri andu aingi haria magwikinyitie makiuga mahinda maingi ni maria maremagirirwo ni mirimu ni undu wa thogora wa iguru wa dawa. Muni araraga na ringi akinyirwo ni kahinda ga gutorio na ndari na mahinya. Marigitari ni matariirie imwe ya mirimu iria yonekire kugumira andu akuru guku haha magiikia ritana kuri muingi gwikirira mirire miega kuona ni nyitaga itemi rinene hari ugima mwega wa mwiri. Mirimu iria turona ihinyiriria andu guku ni mirimu ya kuhaica thakame na mirimu ya gicukari. Uria ukuria murire waku niguo gutuma nginya mwiri waku ukorwo na ugima mwega wa mwiri. Andu akuru ni maikitie ihoya kuri thirikari kugacirithia motungata ma urigitani mathibitari-ini haha ikundi ingi cikiurio kwiyumiria na gutabania urigitani uyu matura-ini mangi. Na no twihoe at least kugie na ikundi kwiyumiria nigetha andu tacio monekanaga ta matiganeirio mone andu akumacugurikira hari ugima wa mwiri. Andu akuru ningi moritie thirikari gutigirira ni makinyirwo ni kandi cia kwamukira urigitani cia NHIF amwe makiuga matire maciona. Ugo ngakiuga ni hakwa korwo no ukorwo ugitingatirwo kuma kukiria wabici-ini imwe na especially the national government no ukorwo gwikwega muno. Kuri andu angi mariganiire biu andu aria disabled andu acio ona gukata guku na kurathondekana utuhu matingikinya koguo ni gukubatara andu makumakinyira. Ngiribotera Inooro TV kuma Gitugi-Mathioya kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.